Hidiria umwe witu atotiga ithuothe nitugiaga na kieha o mundu na rita riake na kieha gitigananagio tondu kuringana na uria mundu makoragwo manyitaine na ucio kuite ni marituhagirwo muno mapastors yakwa ni marituhirwo muno Takamori ni murituhira muno Pastor Jega ni murituhira muno Pastor Kamau ni murituhira muno na Pastor Ben ni murituhira muno tondu acio ni warata muthungu athiini mwathani arogoco na hindi iria kwa Ayubu kwageire na gikuo arata a Ayubu atatu nio mathire kumumiriria the three best friends. If you read the book of Job, there were very many other people who are mentioned in that verse. No kiria muno kiandikirwo ni ati arata a Ayubu atatu na mathire kumumiriria koguo andu aya muona makirira mena kihoto gia kurira tondu ni arata muthungu araini yake ya mbere muona muthungu akirira amona mundu gutwajega akirira ni murata wa muthungu araini ya mbere muona kengei akirimo ni gwe contain uri ari a lot of human courage ni murata wa muthungu wa giti kia mbere muona Kamau akiremo ni gwe contain ona mahinda ma muicho ma utoro wa muthungu mundu ra makorirwo nake muno ni Kamau mahinda ma utoro wa muthungu ma muicho maria muthungu agire na mutino andu ara mamugirire ni Njenga na mundu gwitwo Kamori na mundu gwitwo Ngumbuta. These people, they were personal friends tondu ria mundu ona thina ndagitaga andu othe etiguo mundu aguthukagira mundu ria mari ndugu na mari na kihoto gia kuhona na mari na kihoto gia kurira tondu na Jesu akinyire kwa Lazaro ni ekire atia ni aririre na ndungiuria mundu ararira niki tondu andu mariraga ntondu wa ruo ruria ruri ngoro-ini yao. These people mokire kigogona-ini giki mari andu anini na mari andu anini mathiite makiumanagiriria na marona ta magutoria mari hamwe no umwe wao ni amatiga. It is important we understand the painful season iria turagerera ithuĩ ta atungatĩri na nĩ ngũria bishops aitũ atungatĩri akwa nĩ makũbatara a lot of counseling. Bishop William harĩ ũkũrũgamĩra gũtwarĩria ciugo ciaku beyond gũcancel family ya mũthũngũ ni haha igũrũ ndĩna thĩna mũnene mũno koguo nĩ ũkũbatara kũũmĩrĩria ciana ciakwa na ũmerire thayũ na kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire nengere Bishop William service ĩno tondu Bishop William is professionally a counselor na nĩakũhota kwarĩria family na arĩria atungatĩri tondu ithuothe gĩkuũ gĩkĩ nĩ tũgayanĩte na njĩra nene mũno. Mwathani witũ arogocwo. Ihinda rĩrĩ tũtanathiĩ hau hangĩ ngwenda gwĩta Bishop William nĩgetha atwarĩrie ciugo cia kũhoreria ngoro citũ na ciugo iria mũciari aragĩria ciana ciao makĩria rĩrĩa matigwo nĩ mwendwa wao. Na no nyende pulpit ĩno ĩrehwo haha no nyende ĩrehwo haha twe Bishop William nĩ mũteithie mũno nĩ Ngai ũhoro-inĩ wa kwarĩria andũ rĩrĩa maragerera mahinda ta maya nĩgetha ahũthĩre ndagĩka ciake nini arĩrie ngoro citũ tondu nĩ mũhe ciugo na nĩwe mũciari mũkũrũ haha gatagatĩ-inĩ gaitũ na nĩgetha requirements ya mũtungatĩri mũno mũno ĩkoragwo ĩrĩ counseling tondu mũndũ nĩ atũrutagĩra magongona na nĩ arĩ rũgendo marathiaga na andũ haha arahoyagĩra na marathiaga rũgendo rwa wĩtĩkio ena family igĩrĩ ena family ya kanitha na arĩ na family yake binafsi na nĩ wega Bishop William ahũthĩre ndagĩka iria Ngai akũmũteithia nĩgetha atwarĩrie na makĩria arĩrie family yake na thĩnjĩri Ngai. Karibu Bishop.